na nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ ndendaga gũthiĩ Desta nĩ yoĩkaine na IT. Oh, nice. No at the same time nĩ ũrĩa ndarĩ mwaria na family yakwa na nĩ amenya ũyũ okorwo ti TV nĩ radio. Okay. Ngiona reke ngĩgerie. Ũgĩke rĩu communication, yes. Na ngĩingĩra na ngĩka na ngĩrĩkia na ngĩona wĩra. Na ngĩrutanga no ngiuga reke ngerie ũrĩa ngiuga reke thi station nene tarĩ angĩ. Wĩra ũcio kĩaga. Nĩguo mũrutwo wathomaga nake. Ii mama. Mwarĩ aingĩ. Rĩu gũthi gwetha ũkĩaga. Ngĩona Sadi gũikara nyũmba. Ngiumĩra ngĩingĩra Nairobi tarĩ angĩ. Harĩa ndonire wĩra nĩ handũ harĩ ha computers and repair. Taũni rĩu. Nĩ wetũma nĩ wakinya taũni. Nĩndetũma nĩ ndaingĩra Kanairo. Ũrahungurũkĩraga makohe ũramahungurũkĩra ũrenda wĩra. Ni rĩu ndathia nĩguo nyoneka nĩ ngũheo na kawĩra ka administration tondũ rĩu rĩ gũkorwo wĩ TV nĩ ũkorwo wĩ maũndũ maingĩ hapa na exactly yes. No ndikire na knowledge kĩrĩa ndĩrathiĩ kuga. No ũrĩa Ngai angĩkorwo agũbangĩire hena mũndũ ũmwe ũgũkuoya na kũinue no gwathire na mbere. Angĩcemania na mũthuri wetagwo Mr. Karanja na hau niho twanjanĩrĩirie. Na ngĩthoma maũndũ mau na ngĩmenda mũno na ndirĩ ndarora na thutha. Nĩguo nĩ njũĩ tũrarie mwĩroreri of course ithuĩ no tũhote gũkorwo tũgĩtaũkwo ti na maũndũ ma computer nĩ kuga atĩa. No ino ũgerie gũtũthathaũrĩra. Rĩu rĩ computer kana technology nĩ maũndũ merĩ. Gwĩ software na kwĩ hardware. Software ni andũ arĩa magwĩkagĩrĩra okorwo ni ma antivirus, okorwo ni systems cia make sure that cloud systems cia go protect data yaku. Kũgitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Yes. Okay. No utakinyĩte hau rĩ ni akĩrĩ ni ndĩroka gũkũhe computer. Ono ũtanagĩa. Ũtanathiĩ gwĩ soft. No nginya ũgĩe hardware nĩguo. Nene ni ngũkũhe computer. Nene ni ngũgũconnectĩra network yaku ya office. Nĩguo rĩu andũ a software moke mekĩre cloud makũhithĩre maũndũ maku. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. Yes. Koguo mũndũ arabatara nginya gũtaũkwo nĩ ĩrĩkũ njega kũgũra. Ndĩna wĩra ũigana o capacity. Akĩtagwo terabytes kana andũ icio. Gigabytes na terabytes. Yes. Gigabytes na terabytes. Izo nĩ ciguaga hakinya nĩ rĩrĩ hard drives. Hard drives nĩguo. Okay. Yes. Koguo nĩ kũrĩ mĩena nĩ ĩrĩ. Nĩguo. Na koguo interest ya mũndũ nĩyo gũtũmaga either tuike ni soft kana ni hard. Yes. Okay. Na mostly software no nginya ni githomo kinene. Software ni no na acio nĩo moikaine. Ona rĩu mũndũ aigua tech mũndũ ciragia nĩ arĩa mekagĩra tũmacicio na tũkuo tũthaka. Geeks. Matindago those geeks, the nerds. No rĩu ithuĩ nĩ arĩa twĩkagĩra maaburuni na tũgekĩra helmet na tũkahaica ngathĩ. Yes. Wekira rĩu nginya internet. Yes, go connect maũndũ macio mothe tondũ kambuni teno ramya andũ gũkĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo router. No ũhũthĩre kĩndũ kĩna capacity nene. Rĩu connection ya wire icio ũcio nĩguo wĩra. Rĩu nĩ wekĩra hafroni? Gwĩka atĩa? No ngĩkĩra nayo. No nginya mama nĩ ngĩokire nayo. Okay. Yes. Nĩ njũĩ nĩ feel tarĩu kaingĩ kũrĩa tarĩu ngĩkoraga ngĩgũra computers na kũrĩa kũngĩ ona gĩthiĩ gwetha hard drive nĩ hinya ũkore mutumia. Honestly taru Andres dia taru ona hatosh dia ndakora utumia. Nĩguo. Nĩ wakorire atumia aingĩ na reception kana kũnyitwo wanyitirwo atĩa kana nĩ kwĩyethera weyetheire njĩra kũu. Ndiakorire atumia aingĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ngwĩciria ona so far wĩra-inĩ ũyũ the longest I've been. Yes. Nyonete ndionete andũ makĩrĩte 30 atumia. Muno cĩru wa hardware. Yes, mwena wa hardware. Njũĩ anini muno na nĩega muno na wĩra wao. Wĩra ũyũ witũ ũihũire arume. Yes. Nĩ ta feel nĩ ta makadi. Ona twĩtagwo mabundi. Twĩtagwo one. Okay. Arume nĩo aingĩ. No wega nĩ atĩ ona arume nĩ matũkenagĩrĩra matuona. Yes, tondũ he kũndũ kũngĩ tũngĩthi gwĩkĩra waya twakorwo nĩ thibitarĩ ya atumia. Na thaingĩ makaigua acareke kairĩtu kaingĩre. So nĩ matũkenagĩrĩra na nĩo matũkinyĩtie haha. Tondũ niĩ wĩra ũyũ ngĩbundithĩtie no arume. Nĩguo. Nĩ kũingĩra field no kamakora no kamahe heshima ĩrĩa yao. Koguo rĩ nĩ kuma na ũtaũku waku rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte atumia magĩkorwo marĩ aingĩ nĩ perception kana nĩ wĩra kuoneka wĩ mũritũ kana no atumia matetũmĩte hihi ũgĩcirĩria? First of all nĩ andũ gwĩciria wĩra ũyũ nĩ mũritũ. Okay.
no uramya andu ni matiraririkana ni wira ungi learn on the ground of course no ta gukorwo wi wa mwako andu ni moy ni mawira marume uguo noguo wira uyu witu uhana andu meciragia ni warume eni mona ata tutangihaica ngathi tondu turi aritu no kwina ngathi cia andu aritu okay muthuri wira kirota ciaku eni you know na riu ri arume ona no anene ta ithue so kwa hisa ngathi ri yes ndikoragwo na agenda eni ni andu makona wira wi murito na makona ta utangi magirira ta riu ona ni hena arume mandora makarigwo ona mekwanjia kukungeithia tondu akinyona na reflector ri arona ndi mwana ume mwenzake arona we uyu ni bazenga one ni gota one no riu ri wira ni wira besha ni besha eni kuo ni kuri na mweke kuri mutumia wina interest mwena ucio niguo ni ona mentor akwa ni mutumia etagwo Wambui we niwe wa hingurire murango wa kuingira guko eni right na ni njui of course we wagithomira hau na ni wakiri na background ya communication hindi kani ateithiririe by the way iteithagia muno gutire ndigwicira he githomo githia gikorira aca tondu tungithie ground ri no nginya mukorwo muraelewana na tondu twe IT na twathie kambuni kuruta wira tusemanagia na andu IT oku so no nginya communication ikorwo njega niguo muhote kuruta wira hamwe eni na ningiona ku handle client it is important no rutaru tuge murutwo kana mundu wina interest mwena ucio agithie wika kothiru ni kothire kwa kikani IT ni IT yes IT na ni kuri kwanjiri ni yaje nginya diploma at least kwina nginya ona certificate ni ekwanjia eni no uramya wira muingi ni ground so guthoma ni uguthoma thiori kuo no ground niyo kuo ground ni ho wira kau ni ho wira uri tondu ni ugukora tari withwe tutagikite IT na ni uraruta wira ucio eni we ni uguka gwika IT no warega guka ground utangigiteithika eni na nikiona turuigire atiriri ta kambuni tukorwo na workshops niguo andu magoka makahota wira wa moko eni tondu ni wathoma thiori nyingi ni wathoma ni akihura mutwe arafu riu ground woko guteithika atia riu turenda tubundithie andu wira ucio wa moko niguo at least mundu ona akeyonera kanyamu kanini eni kugo from ni wira we a lot of ni moko hard work yes handwork it's all about your hands connection terminating wires ni kiretwo mafundi ma wire na wire nyingi na nituramena uguo muno tondu mufati gutwita engineers we are sorry we are engineers tutire mafundi ma wire mure engineers eni tondu riri thaisi tungiuga ni ndimurutanirie wa ici ni uguo tutikuona onaki right ucio ni wira wa fundi asa ucio ni wira wa engineer ucio ni wira wa engineer na no we ngicokia waya aria mumenye ni ha in Kenya twiha hakinya ni technology tondu ni njue mundu aiga atiriri miekeria ikuori how do we look and of course ni do do you call it ni gutwika global village twathi twadandukite Kenya tungiritwo ati hakinya ni maundu ma technology tamaka twe sawa tondu hena different ya gukorwo twi mbere na technology na gukorwo twi westernized twina cieri technology ni tuhingukite muno ta riu ni ndironire hena kiriero imiriro riga Kenyans are the most when it comes to being online kuna andu ingi me online kuna andu ingi and they are there for a long time niguo na wega wa Kenyans ni ate ni tukoragwo very curious so ni urakora ni urakora hena tundu marathi makalan online ukaigwa mundu ni arathondeka bia na tuwira twihokarigwo amenyeire ku technology wise we are okay the only thing people need to do ni no nginya riu turute tue knowledge yo tumige handu tumirutithie wira ni wikora na Kenyans mena knowledge nyingi no matiramirutithia wira ta riu ri mundu ni egukana ni eguthoma horo wa CCTVs no handu ha educate andu kwanjia na hau onari agakora ni araiga information iyo on the own tutiendaga kugayana tutienda one na riu ni ku gatekeep ona riu ni ukoraga ta riu ithuĩ technicians twina mawira maingi no tutire na andu no na matirerutithia kwiyumiria tumenye uyu no ekire camera eni are you serious yes very much taro ni ugokora taro ithuĩ ni twa disperse andu ta 20 no mawira ni maingi gukira andu acio 20 riu ukiwenyo ni kambuni eni ni mwetwo tuge ni contract ni twina contract okay ugakora ni twatumwo haha na haha ni twathira riu no nginya riu twanjie gu source
na riu nikio twina workshops niguo tugakoragwo na andu aria ni tukumeta ihenya tungikorwo na wira muingi. Yes. Wow. Twari ni mundu gwitwo Wairu Mwanjumu na twari uhoro wa kindu gwitwo Atumia Wonjoria-Ini na turaro wonjoria wa kindu gigwitwo tech kana maundu ma computer, maundu matigaru na software anga kuria gawikiragirwo ku asha maya hard gwikira kafuti go connect wire gwikira networks gutigira ati computer thiini wa office ni ciahota kuruta wira na ikarutania wira koguo turari uhoro wa nginya gukorwo tukihinguka maitho kuona mieke iria iku thiini wa bururi kana we mutumia kana wiki mwana niyo ndamaka muno kuna shortage ya technicians tondu of course niturarira muno tukaiga gutiri na mawira thiini wa bururi witu wa Kenya but nikiuria tungiuria are we looking in the right places niturarora kundu kuria kwagirire turandandura meciria na Wairu mwehani ya gututariria ona mieke iria ikiriho tugithie na mbere kunengeria shekeri thiini wa *317# wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura between box number 1 to box number 5 na weka uguo ugakorwo wi muhotani wa mbeca ciaku no ugakorwo we mundu we mbeca ini *317# wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 na weka uguo ri ni ukugerera mieke yaku ya gukorwo kihotanira thiini wa ikereka riri ranengeria ahotani eri wa gatatu na wa kana kuguo no ukorwo niwe umwoco ukwihotanira thiete na mbere ririkana wewe haria mwena wa Facebook kiurio giothe ungikorwo nakio ungienda gutaukwo ungienda guturio niguo kothi ni IT but the main thing ni kuingira ground ukalan kwa wena curiosity na wena interest by the way gutiri undu tangika nguretoka rumwena wa security kana ugitiri no ria technology irateithiriria niguo wagweta kindu gigwitwo CCTV no hita to paintire bicha ya uria technology yateithiriria hakinya ni mwena wa ugitiri na maundu mamwe maria mekuo niguo so nitwiraga andu nitugite micii no nginya ikirwo kamera ni undu wa one thing utari mucii ndumenyaga uria kurathi na mbere. Yes. Ona mawira-ini niguo ona mawira-ini ma office no nginya ugakoragwo ukimenya wira waku urathi atia utari ho mucii waku uraranwo atia utari ho no ukire ona riu tariu ni wakionire heka video koimire ka rungai kamera yahotire kunyita hiti yari kana ngari one I think it was one of those wild animals. Yes, so tondu mokirire magikora ngui yao ndiri ho makirora kamera-ini makimenya guku gukiri na ngari na makihota guikara uria mafati guikara niguo megitire uguo niguo CCTV ciekaga. Protection ugitiri apart from protection ni egiragiriria maundu mage ku happen tondu for example nawe ungimenya hena kamera haria he maundu tangika ukimenyekaga ni uronwo so ni gitagira muno na ika reduce the level of crime. Yes na uguo niguo turenda na niguo twaragia muthenya ungi na tukiuga atiriri ni tutige kwanza gwikira kamera zitaronekana iria hidden tondu kaingi na mundu angiandika mundu wawe akaingi ndumwiraga ni kuri niguo tondu kamera yo undu munene muno ingigwikira ni ku record crime na turageria kugitira crime citika happen. Yes. So mundu angimenya ni ararorwo haria he maundu atangika no ko ni egwika ndegwika gwaku no athire gwikira kundu kungi na hau ri that is protection enough. Yes. Koguo ugitara mundu rekira cameras kana ni wira-ini kana ni mucii ni wega ikiroroneka reke mamenye ni ironeka ikuo tariu nituga tariu ciana cie mucii gekagire haria mwanenda kindu hariwe agoka kahinya agakwariria thiku fine uria i progress tene ciari audio tene ciari thaici ne kuhihinya button na irire thimu-ini yaku na mwaranirie ni the same way na ona kuhingura murango ni akahihinya ka button ukona uthio wake ti kuhingura murango utekumenya no wi mwena ucio ungi ni na ni ukuhota kurora nirora thiku ici ni irarorerwo nginya cirarorerwo thimu-ini ni no ukorwo hana ni wikirite kamera mugunda-ini Githumo no rarora wega uria mararima wega that is the importance ya CCTV kuo ni ukite kuhuthia maundu muno no igoka gutugitira makiria tondu ni wona ona nituga he maundu mangi ungithie borithi na muthigari akuria wina kamera ni urahotire kurekodi thaingi ukona kesi ni ya imetupiliwa mbali tondu hatire na evidence ni tondu ni wega ona tukihuthirie thirikari wira borithi ri tumahuthirie wira ni mamba mona mundu ucio ekirite yero na blue na hano no kumwetha ni raithi
yani no kagia justice yaku na ihenya. Yes. Na thaici nĩ makinya marĩkũ makinyũkĩtie especially area ya CCTV tondũ tene nona kainga gaitirwo nĩ kwega. Have we progress they are clear? Muno they are very clear. Very clear. Ukona kamera ni urekira haha nerona 200 meters away. Yes. So wakora you have very crisp images. Okay. Yes. Kuo no nginya itwarane na kindu gitwo internet. Of course no nginya. Kwina cia internet na ni wegwa tondu niguo kuhota kumionera thimu-ini. Ikuraishia kaza kuona real time. Eni. Na no nginya is it possible mundu we kundu ja wa bururi kuona kana it has to be Kenyans only. Kiria twikite ri thaisi no customize camera. Okay. No uge ni ndirenda kamera irona nginya haha irona o na ndirenda ngamionagira ndi Dubai ona riu. Yes. So geographical location matter. Yes, it does not matter. Okay. From experience yaku ri andu ni mahembirie undu ni njuhe andu mahembirie especially guku but tukirora thiini wa bururi wa Kenya ri andu mahembirie undu uyu tuhana at in terms of probably countrywide. Ni uri ngiuga andu aria njikirire camera ni andu very self aware. Ni maramenya uria kura manemenya na nimendete indo ciao enough co-invest in security. Ugeciria we ni thogora we toko uragitira kwi kuma kwi undu ungi munene. Tari uri okorwo ni uikara itura tarungaire na we na ciana irathaka nja ri ni undu wa hiti na ngari mwana atakiigana kamera mwana atakiigana thogora wa kamera. True. Wona hiti ukamenya ciana ciaku uri uguciga gwaku. So andu marekira kamera according no ria urito woria makuite indo ciao. Urito woria marona how important security iri hario. The moment wa understand todo na andu ni marekira kamera okuona ng'ombe ciao. Todo ni aramenya ng'ombe yo yathie iri atakiri. Ni akamo egukamo. Ndo mundu amenya thogora uria indo ciake cinaguo ri akamenya no nginya kira kamera. And of course ni ukuhota go pull history muthenya muna ona riu yes. Ni woka waikara thi woiga ndirenda kuona CCTV yakwa ya last week mande akire gwikira wone no kurutirwo na meci andu ni marahimbiria maundu mayo nao andu ni marahimbiria muno kwanza mona ni twakinya handu na ni matuona ni tuoka makamenya inywe no inywe tugeta so mundu aje na kamera kamwe gathi agekira igire agekira mbere agekira thutha agekira na mwena agekira ginya nyumba theini kahora no thi o progress o kahora okay ndako na ihenya kuguo ugitiri ni uteithiririo muno ici cia gwito bara ni rutaga wira ndatigite cia Kenya teka kaundu kanini wone ndoge matawa niguo kumenya thirikari ni rakuona. Are you serious? Yes. They work very much. Cia bara? Yes. Duona mundu ni athia ate ni kura orite akarutirwo CCTV iri ramuonire arorete Naivasha. Siruta wira kaji siruta wira cienda ne siruta wira andu matikane siruta wira tutigazikuya gwo no menye CCTV andu mamionao hau no ina history de kurekondete. Yes. Well, ni wekaga ni kuwetwo ni gukwetwo na dereti and unfortunately no gia tukimerehe metha-ini ni gukoretwo kiona cases cia femicide uria happen thini wa nyumba ici cia no cia gendi Airbnbs na he kundu utairwo ni gwikirwo niguo CCTVs mawatho mau guidelines cikoragwo iheanitwo no tone njui tari chumba cha gutagwo atia kioro ndungikira hau naho. Yes, so mawatho ni kukagwo ni gwikirwo ni kutagwo ni gwikirwo niguo thina wa cameras hau ni riri camera cia kuhitha hidden cameras ona ungiruta sigiko cirecordete no rute recording iyo ta igoti-ini you'll be sued for invading privacy. Ni ugusu. Yes. But why don't we put cameras that can be seen? Ikira camera no sitting room icio ri tondu andu marathi gwika maundu mao kiumbe what I would call private. That is true. No, I don't know. But we gwiciria na area icio handu ta verandas na living room ne kondo it is supposed to be somewhere that is not as private. Room nicio citabatie gwikirwo tondu wona camera area a sitting room first of all ira capture the images of the people just in case anything happen bedroom when abisha ya mundu ucio kugu agenyitwo ni imwe ya one of the cameras na nini njugaga ona ungikorwo na Airbnb irandu kana ina camera living room ndukahithe
Oh, okay. Yes, just mere niguo maikarage makimenya they are being watched. Yes. Niguo na riu how exactly akamenya guku ti kwega basi. Okorwo ndi mundu moru ri guku ndibati gugikorwo ndi kuo. Tungikoguo Airbnb igana rimwe Nairobi ri ni kwagia na ugitiri. Yes. Kuguo ni bata kumenyithia andu ona icon site ni ci urabukera mundu na guku ni kuri. There is a camera in the living room, there is a camera on the veranda. Mundu ikarage akimenyaga. Mikawa ni onyonaga ikoragwo na hidden cameras. Yes, na tiwega ona. Tono nyonaga ona ko TikTok onio how to screen. How to screen, yes. Ogawa ni gwika atia. Na uria njugire, camera hidden, it will record crime. No niki tureterera tukinye hau ha mundu ni ekire crime iyo. Mere iho niguo mamenye guku he maundu matangika. That already ni wa cancel out plan iyo yuma hau. No ru ku record ri uratwarira thigari kindu kihapenire already. Kwajia gwethana na justice hau. Ruo ruothe. Asha. Reke andu mamenye ciho ni mararorwo. Tondu na BNB neke tu regulate twarie ma. Tondu maundu mangi marathi ku happen ya BNB ri ti maundu mabati gukorwo makihappen. True. Of course, well, andu ni mathia ni ndu aitumitiganite no ni cirahuthirwo gwika maundu matari mega njuraga no besha maundu just a lot maundu maingi no wita kuguo mundu wina ciake biashara no mwire aigewe guku kwina kamera mamenyage maikarage makimenyaga all the way kumanja all the way ginya kuingira okay tari wona ithe biashara citu ni tuciikirite no na nie ngiruta wira kuu ri ni ndiramenya ndimugitire tondu he atiri mundu ungiuma na nja okeke kiundu kuu so no ikoiro ni accident exactly well ide ukimenyaga ona riu no uramya twaciikira na mundu uroka na ena maundu make arenda gwika amiona no guthia thiaga ni aramenya guku ndagigeria so na ni ndimwandike kuu ngaigwa atiriri ndi sawa wekira ni koragwo ikindu one off kana kaingi no ikara ndigifata ku renew hakinya ni kamera kana wekira ni uguo wekira once that is it any depending na okoro camera the only thing ni recording so okoro ni urenda ikakurekordagira a longer period of time tondu camera automatically ni thie ke delete indo cia tene so ungienda irecord for a long time na ige content yaku for a long time no hard disk you upgradeaga ona no hard disk ukogora tuhingure tugwikirire no uguo uhoro cio uthirite ku ni gukorwo na failo cietagwo cia tene icio nginya cia tene ni gukorwo na cio ciothe yes okay kuguo ni undu ukite guteithiriria nginya mabiacara na machine muno challenges iria cithini wa field ni muno makiria kuri atumia tugire kwina mieke niguo na atumia ni anini ni challenges ndikokoranaga nacio kaumuka nidahumuka niki tondu thaingi ni mwatumwo shaiti na aria mwacemania nao matiko expect he mutumia oroka riu manjagia kurigwo ni ekuruta wira already ni agaba kujaja ni ambia kujaja ni amba go cancel niona uyu ri ona uri igana ni ekoica ngathi na uramya mundu ucio ndakui ona ni ucemanagia na mundu roiga ndumira andu site na ndukandumire mutumia why tondu ni mona atatokorwo tutire na ihenya riu kana ndiui ni kamera ri ku ni jibicirana riu ha uko navigate maundu ta mau atia riu wikaga atia riu no wonanie skill yaku tondu riu ndugukimera na kanua ni njui ni ukaingira ukaruta wira waku no kauma hau niho makarealize kumbe ona ni ekumenya uri areka wow hi nikio gitumite atumia ingi metigagira mawira mamwe maroneka tari marume riu megwika atia tondu marugama na mundurume hana nake mundurume niwe okuoyo no riu nikio gakenera kambuni gi tondu ni marahingura mirango kuri atumia matirenda kumenya ka ni mundurume kana ni mutumia bora ni uraruta wira. That's it. Okay. Yes. Of course ni witukaga atumia tukire mathina maingi tondu ni mona ni maritiga wahotona ni gukigwa tondu ona kaigera retigira wambate kwa ruo akigwa ri you know na kaigi of course atumia rimwe no gukohe atumia maruta wira we pregnant ni guo hau na kugwo ri gwiciria hi no kigeria ona
twathie site of course ona aria turaruta na warume ni memenya hena handu mutumia ategukinya na nio megugikinya eni tukagaya na mawira mangĩ ũngĩka maingĩ muno kwa isanga there is the list, it is the list maundu maingi muno na at least riu twagaya na wira na arume enzetu ri ni mamenya haria maratuikia na haria ithuĩ turamaikia ni mukuhota kurutithania ni teamwork always teamwork no nginya turutithanie wira hamwe. Wow. Yes na utugwe meke tharu na call I don't know what horo wa workshops ni mumetaga andu me colleges kana mundu we interested tondu turaiga ni kuri na gap ni gukwendaga tuke ni hari disconnect ya theory na ground tondu andikani aingi ni mara tikonege na passe ni maugaga kaingi ni monaga ta practicals ni irabatarania muno ni munyitanagira na andu maimite hima cukuru. Yes, of course, we offer internships and attachments. Na andu acio maturaga ground ona tutimenda wabici at least niguo mathie ma understand the practical side of things. No workshop ni andu interested. Ungiona ni wendete wira uyu na ni ugukenagia, you're very much welcome. Yes. Okay. Na ukura ni kahinda kaigana? Kana niguo kuringana na interest yaku? Niguo kuringana na interest yaku na niguo kuringana na urito wa hakiri yaku as well. Kana uhuthu exactly. So depending na uria uranyita maundu na interest yaku na passion, it can take on a 2 weeks, kwena andu matekaga a week, kwena andu matekaga a month. Any basics kumenya is one thing. Okay. No kurutithia umenyi ucio is another thing. Uramia ndungi learn 1 week ucoke uthii uikare nyumba ucoke after mwaka umwe. Ni gukorwo na technology ni yagicenjirie ni thogire. Kwena andu mathia moka magathoma na magakwama hau. Twathie site ri onokorwo ndarenda ona kiri athie one uria irarutithio wira na nie ndathi nawe site ri niguo make sure ni wa connect kindu kimwe kana igiri niguo moko maku magie experience iyo niguo na moko maku mahuthe eni no nginya niguo koguo ino industry ngugate ni ndathomire miaka iri mithiru kana no nginya wikare ukio tondu technology irathie igicenjagia taru ona uria twa connectaga kamera ici 2-3 years ago atakirigwo tura connect tha ici no na technicians enyewe twina workshops ici not only for aria marenda kumenya wira uyu nginya aria maramaruta mawira maya tondu kamera ni kuingira thoko na ira connect tofauti. So no nginya wikare thi ulan. Umethome. It is always a learning process. Kuo ni kundu hakiri ciaku no nginya cikare. Chap. No nginya. Ukora ni message uria cira connect wikatia no nginya uthome urakenda wira. Yes, but it comes naturally. Tondu nawe riu wona ni ukinya handu tondu ni urethomera nawe ukona technology ni racenjia na ni urenda gucenjania nayo. Wetha haria icenjetie already hau ni ho thiaga. Tondu it makes things easier. No na kwira client ino nyamu iraruta better than ishingi. No nginya uhote ko ukimutara. Of course. Tondu aria maragura kamera, moi kamera ni kuona, no matiramenya uria ikonectagwo, uria ruta wira. Riu no nginya ukamuhe education iyo. So apart from ona course install, we are creating awareness. We are educating people. So no nginya ukoragwo na information iyo at hand always. Thoko ihana atia in terms of tondu gutuka itiniranagira nyeki na in terms of kambuni irabatara motungata maya ri mieke ihana atia na what are the chances ya ona gukorwo mundu na wira wake kuma hau gukura chances cia growth thini wa tech? Very very high. Okay. Tondu wira uyu witu ndoraga tu ati no ume kambuni no wandikwo kambuni no enge no wina possibilities cia kwihingurira yaku wina possibilities cia gutuika a freelancer. Okay. Yes, tondu gwikira kamera kana gwika networking, it is not necessarily you need structure ati no nginya ukorwo wandikitwo handu niguo andu othe magaguteithia. It is about gaining trust with your clients. Na wira uyu witu ni ukoraga ni turaruta wira on referral. Okay. So wona weka wira waku wega. That's the best marketing. Yes. Wona waruta wira waku wega, you're assured of more to come. So we kwirugamia, it is very easy as long as wina discipline yaku na ni uraruta wira waku wega na ni ura manage clients aku wega, then the possibilities of you going freelancing niguo kwena mieke mingi muno. Na ntuikaraga ona tutathiete site ukaigwa he mwana wetia kamera 50 wiko guonga ala netia arathi gwikira handu ucio akiuma hau arathi agetha andu angieri akumuteithia wira akamariha daily eni
So oguo niguo andu maruta mawira. There is a possibility of you being on your own. We weaker. Yes, in the as future. As long as we na discipline. Yes. Ni ureka maundu we na integrity. Exactly. I can imagine ni muhunguraga micii. Muno. Even code, what do I say? Private homes cia andu niguo kuruta mawira kugo no nginya ko mwihokeku fiu no gakorwo we professional. Of course. Yes. Of course. Right, ketobe tugikirie tugicokerie tuguthi na Benaderet tukiari ne mundu gwitwo iri mwanju na tukiri horo wa atumia thini wa Wonjoria tukirira mwena wa tech maundu ma computer hardware maundu ma cameras na maundu mau mothe no giteri nigetha tugakimenya kuria mawira mangionekera gwiraga hani kwa ndandura meciria nigetha tukorwo twi andu membere ona gikorwo ni information wise tugikiria ni gucokereria na muhotani tugicokereria hari thini wa *317# gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi ngiri imwe gucagura gatagati wa gathanduku between number 1 all the way to number 5 na muhotani ekwihotanira nginya ciringi ngiri 500 *317# you choose between kana wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura between box number 1 to box number 5 you could be our winner either our third or a fourth winner ketobe tuikirie tugicokereria tuthi na Benaderet tukaiguthie haraya. Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings while 700 shillings at the gate, and advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Mfalme, K Washira and DJ Young One. Join us for an unforgettable experience. Nitanagira nanie DJ Karizi. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Usia gete wikare. Iyo angesindwe tie umba